tutigire ha muru na mwale wa ithe witu. Thank you so much ni tondu wa guthura ceceni yaku ya Kameme TV muthegi wa rurire rucine rwa umuthe muthenya wa Sunday tabarere gukinyagira o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 1 nginya thaa 3. Yes. Cia rucine. Yes. Na thiini wa studio tuna ndungata ya Ngai na ni tumuoyo wega muno na na turathima. You are a wonderful mom. Amen. Na wikirathimo kuri andu aingi rimwe na tutirabatara introduction. Wikoigwa rwimbo agu na agu. You definitely know who it is. Okamanya agu na agu no. Karibu sana. Thank you so much. Lizz Guchuh is in the studio cia Kameme TV na wanaturathima. Amina. Twambe tukunyite ogeni karibu. Thank you. Na wakinywa cai no igo sawa. Defio. No hote kwira mwiroreri kwenga yothine. Exactly. Kabisa. Amen. Yaba gethi mwiroreri rucine rwo Yes. Mwiroreri Kameme TV ndacokia ngatho rucine ruru rwega. Ni tondu wa kanya gaka ga gukorwo ngigeneka guku na ni thengio muno Kameme TV ni kuona njagireire. So thank you so much ni gukorwo we tuned uri kuria guothe uri ikara haha niguo tuthathaia watheru ni tondu araganite kundu guothe. Amen. Wow, agunagu niruo the first song, the first album wa kirikana. No. Ruri albumu ni ya keri. Ore albumu ya keri. Ya mbere ni ri ina wa barario. Utarutie. Todo kwe mundu tararuririkana. No tuthake. Baba mwe gana mutugi retoria kurerogosho we mubi waiguruna the urote yona Wow. We? Hallelujah. Lizz Guchuh in the studio. Gutiro ndu mwega ta gutungatira Ngai. Amen. Ni kuri hitho ya guthathaia Ngai. Tondu andu aingi matihotaga guthathaia Ngai ti undu muhuthu. Na kiugo kia Ngai kiroga atiriri ati kwi hindi iroka na hindi oni nginyu. Hindi andu makagoca kana guthathaia Ngai. Thiini wa ma na thiini wa roho. Yes. Na kuguo rimwe moritu ni makorwo me maingi muno nginya mundu akaigua nginya kuhe moko na iguru kwira Ngai ni ambararite akaigua mundu ni ahinyiriirio bururi maundu au neho na kwi mundu raturorera ari gwotiri riu mari ni maramenya biu nginya ndirite ni na reira ni maramenya hingirwo nginya nyumba ni maramenya mwana uri murwaru na tuha kumomiriria. Amen. Very true. Na ndungega kiugo ngire mundu ucio ati kwi Ngai matuine nima nyenda kwira andu atiriri guthathaia gutiri attached na kiri uragerera ni tondu Ngai tuthathaiaga Ngai eta object ya worship ni tondu ni wa guturo muthi rucio nginya atene na tene na koguo no ngiaga irio muthi kana orwari muthi Ngai no Ngai koguo ndungia kuga atiri ndungiuga ati nduguthathaia ni tondu wa kiri uragerera. It is not attached totally na Ngai. Na koguo uhoro wa guthathaia ndu ciarikaga thiini wa kiri uragerera kana kiri wina kio tondu ni wagurire ngari njeru so wete andu muthathaie kana wira Ngai ni thank you asa uguo ni kwirwa uri otari ndagathathaie ona koguo it is not attached to anything ere maundu ma guku thi koguo it is all about God. Hatire ni handu njukagira na hatire handu maundu makwa mathino mokagira hari hindi ndiroka guthathaia Ngai no muhaka tukorwo tuge separate the two. Koguo turathathaia Ngai because of who he is. Tondu wa mari ekit ono korwo kwino ndu koretwo kihoya Ngai ndari areka ndui tene ndaiguaga andu makiruta wira makauga kana akihoya kira Ngai umenye wagakunda thimana ni ngumenya nduri Ngai ati ni gutisha Ngai waginyia ni ngukwira ni thengio wa gukinya ura ciende gutwika Ngai ati ndu in fact ona kana ni mundu akue kana ni guthi uria guguthie and I love Shadrach, Meshach and Abednego. Amen. Mugire atiriri Ngai witu no ahote gutuhonokia kuma mwaki-ini uyu no na ngiaga yes ucio ni witikio munene muno na guthathaia kubesitwo thiini wa kumumenya niyo ni mamumenyete makiugo onaga ona kungiaga atia ni tondu ndugithathaia gikiro kia urio mumenyete no muhako mumenye niguo kimwira ni muthingu ni mutheru ni aheanaga ni kumenya ona riria utari na sukari umenya no muheani koguo ndegucenjia identity yake ndicenjagia na nature yake ndicenjagia ona riria gutari fithi ona riria gutari na muthuri kana mutumia he is God. Amen. Ucio ni Ngai ule twari yake
wina kiuria iguru rigi Lizz Guchuh 21182 ni namba ya SMS na kore Facebook PK Karite original Kameme TV Kenya na thini wa DJ Art Frank the DJ na ando ige muno me tuned in mwena wa Facebook Kameme TV Kenya kwina mwiretu haha aranjira etagwo Irene Igesheha arauga salimia sana Lizz Guchuh, she's such a blessing. Afu mwe Guy Junior arauga wow what a blessing, say hi to pastor. Aya Lizz wewe pastor ndiendaga rä rutaga wä ra wa å nä å rå kwehä rä two å tarä nä rä rä ndiendaga na no nguga ona Kameme-inä ndiendaga gwätwo taito icio ndiendete nä manjĩtaga na mananjĩta na no mathinĩkagĩrĩria kũnjĩta njĩtĩkĩre no ndiendetĩka no nĩ ngĩhunjagia kana hihi nĩ ndutanaga ũhoro wa Kristo. Wow, na in the near future goria terere do you see yourself maybe go the theology nigetha ukorwo pastor? Reke ngucokerie kiuria kiu na gitio kinene muno kuri aria manathiĩ theology. Yes. Tondu nie ndanerwo thiĩ theology niguo hunjie. Njĩra ĩmwe ya kũmenya Ngai ti gũthiĩ theology. Wow, amen. Ni Kristo. Yes. Koguo igũkorwo na Kristo na thiĩ kiru-inĩ wa Kristo tondu no thiĩ theology na njage kũmenya Ngai. Na gũthiĩ theology ti kuga atĩ kana kũingĩra mabuku-inĩ ti kuga atĩ nĩ wamũmenya. Nĩ kũrĩ marĩ kuo no matirĩ na encounter nake. Na koguo ũhoro wa gũkorwo nĩ ũmenyete Kristo personal hari uge I want to learn Christ no thiori kuine wake. That is all I need. Amen. He mundu wetagwo Saul agicoka kigaruro ni mwathani agitwo Paulo wali horo wa personal encounter horo wa kumenya Ngai personally ti Ngai wiguaga na andu ti Ngai wa muingi wa guthoma ti gutwarana ti Ngai wa guthoma tondu ona aria mari ku hindi ya mwathani na hindi ya Paulo na Petro mari andu athomu muno na mathomaga maandiko ni andu adini but kumenya Ngai ni gucemania nake toria Saul wacemanirie na personally wamumenyera hau ri ndurabatara kwirwo ni mundu kana guthomithio Ngai we mwenyewe ni gukwiguuragiria agakwimenyithia ati we no thiini wa muturire waku riu akaje gukuhuthira ta display ya kumenyithia ariangi ati we no. Amen. Na ni ruta wira muingi muno tondu na andu aingi muno thiini wa Facebook makiari uria marathimaga thiini wa ministry yaku itagwo tuthathaie Murungu ni yaciarirwo last year na mission yaku na matanya maku mari ni guthatheia ino na guthatheia ri no muhako menye object yaku ya worship ona itheramu uria magwaga taru tha icio ngikona mwitheramu itharia uri kinye magwaga hau ti tondu ni mutugo ni tondu mena knowledge ya object ya worship yao na koguo guthatheia ni kureha mundu muno tondu ndungithatheia makiria murio mui na koguo turarehe image ya Ngai uria tarie ukira uria religion imurehete tondu tureheirwo Ngai tonareherwo ni religion Ngai ege ati no muhaka wike niguo Ngai agwikire Ngai uhana shabab Ngai uhana mundu muru mundu wina githanju so ukaremwo ukarigwo uyu kumuthatheia ni tondu wa kurutirwo rumekanike so turarehe Ngai in TMM tumeta TMM tuthatheia Murungu movement turarehe Ngai eta uri ari niguo mundu ukihota kumuthatheia uramuthatheia ni tondu wa benefits iria enacio no ti tondu wa watho ati tondu wa gwitio ni tondu ni Ngai ndetagia ndahinyagiriria ndaguforaga na ti Ngai ukunyitire githanju ni Ngai mutwendi. Yes, so that is the image I want to bring with TMM kuri ngoro-ini cia andu niguo mahote kumuthatheia ni tondu uria atari. Very true. He kindu shaitani ekire haria mugunda wa Eden akora Adamu na Hawa he kindu enda kumuonia Ngai ni amerite mari mite yothe na matunda mothe thiini wa mugunda no tiga pengia muti ucio wa kumenya wega na uru kira shaitani ekire Adamu na Hawa endire kumuonia atiriri Ngai ni muru muno ni kumugiria muri muti imagine Ngai amwete mite yo ege yothe no shaitani ndenda gukuonia ni muranjoi matunda macio mangi enda gukuonia kiu wagiririo kugo shaitani egeragia go frame Ngai ta Ngai selfish Ngai utari mwega tondu na shaitani ni kuhenia heniria Adamu na Hawa kimera atiriri Ngai de mutigukua Ngai ndare mutigukua na mwale muti ucio but it's a lie kugo apaintaga bica ya Ngai ta Ngai selfish. In fact ni aroraga haria Ngai endaga gutwara mundu na ni aroraga haria Ngai ugite let us create a man in my own image kana image yake koguo shaitani ndendaga mundu uyu akinye haria haria ha image ya Ngai ni tondu ni amenya mundu ni ukona dominion na power na image yothe ya Ngai yani tungiari enjoy ire kuma tene tiganegi saitani
ona ndamuda kioega ndiye mwana mutwache magiana tugakora ne disbelief ne ndo kwa gwitikia ri koguo makigwira muti uri utari mwega na koguo makimiss the mark ya muti wa muoyo ariwe Kristo. But then again we see Christ being manifested later on ne ndo wa wendo wa Ngai kuri ithwe ati ni gwika wega ni tha ciake nicio ciakirire mehia maitu tha ciake igakira na ikameria mehia maitu na rwendo rwake rugakira uria turi. Amen. Cino Ngai uria turari iguru riake Ngai muthingu Ngai muigua tha na utira makania kana hiwe ni wakinyete handu gacoka na thutha kana ndumui kwina ihinda Ngai akunengerete na kuna we muoyo rucine rumuthi ni tondu Ngai ni akwendete muno na ni akwina ritwa riaku na ni arenda mukorwo na ngwataniro ngoriro ndera Frank rucine no mukorwo mwe related na Ngai no mutire na fellowship no koi mwana wa Ngai ni agwitaga mwana wake no ngwataniro yaku nake niguo ke nani gidere hauju yanterere okwera wa Frank we no juga gaterere Jesu akiuga aterere thino wa Johana 14 muhari wa 3 I am the way the truth and the life koguo njira gutire njira ingi gwi baba otigaye koguo relationship yaku na Ngai tisiko ni mundu Kristo. So your relationship with God is a person Christ. Tondu gutire njira ingi tisiko ciaku koguo akorwo wikirite ciiko ciaku ni ciikunyitithanĩtie kana igakuhe relationship na Ngai kana nicio njira ya kwi Ngai umenye ni urite because the way is only Christ. Koguo relationship ni Kristo, fellowship niwe fellowship niwe uga ni ngwenda gukorwo ngigwatanira na Ngai. Koguo fellowship ni ithenya riaku we kuga I want to have time with God. No relationship ni Kristo. Hallelujah. Karite. Yes. Urakiona atia? Tugire rwimbo. Tukugira rwimbo-ini mundu gwitwo Leticia Mso na mundu gwitwo Lizz Masha Nancy Blessed na Karina Purity and Zipishi all the kuria me thini wa Facebook live. Thank you Wabo Ises orodomwe na Jane Mugambi thina mbere gushare na kumenyithia ndumiriri ati twi guku gwa Kameme TV muthigi wa rurire twi na ndungata ya Ngai Lizz Guchuh na gutiru rungi tuka kwaririria no federa Jesu tuka kwambararia turi thathaira rwimbo rungi. Yes, wambarario first album kabisa. Thank you. Kameme TV. Frank the DJ. Fafamwe gana motugi retwaria kurero so bamubi waigoro nade orote ona okunyo biotato
Kameme TV. Frank the DJ. Gaya wiki gatoro mekaodi. Oh yes, awesome. Lizz Guchuh mitavini ya Kameme TV muthegi wa ruriri thini watafarira ya kumatha Ngai. This is a wonderful way to begin the Sunday morning. Na Ngai witu ni mwehokeku na rwimbo rungi ni ruroka rwinjira. Ni uratunga rungi. Okay. Rwiho rutirekete. Wakima Monday. Monday. Kugo na mundu no akorwo ki subscribe YouTube yaku nigetha. Itagate. Lizz Guchuh. Lizz Guchuh. Ni wa YouTube ni mundu agikare notified. Nigetha rukirekererio ri. Korwo kiri wa mbere gukemukira. Na next week tukorwo the first one. Guthaka thini wa exclusive cia kumatha. Kumatha Ngai. And we love your show. Ndio kimuno haha kumuroria Lizz Guchuh no. Mundu wate. Who is Karite? Komera ndie. Kera tanga ya me. I am who I am. Ngai yerire I am who I am. Sio tidogera maundu maingi. Yes. Ewe wenda gukumenya muno. No na mani ati Lizz Guchuh ni ndugate ya Ngai. Yeah, de muthathei. Muno. Muthathei. Na ati oge. De muthathei. Na gugate ogo tu niguo njekaga Facebook-ini ugikenda kunyona no akirore TMM kana tuthathaiye Murungu movement hau akenyone ni ukora uria ngoragwo ndio ndiri kwihitha na ndi nyina wa ciana igiri. That's all. Kabisa. Pero ndio ungeenda kuria. Asha ni andu aingi muno. Yes. A lot of people love you, Lizz. Na kwina kairetu ge gwitwo Joy Janet kanjira Frank kindly salimia sana Lizz Guchuh. Kana kupenda sana. Asante. Na Joy nimefikisha salamu na yeni na mwena wa Facebook kwena Lynn She's arauga salimia sana uliza Lizz ameacha wapi kaboy huwa kanapendeza sana. Geko kaboy. Getoro. Ila nturaina ko live. Ajo nkara no gito turaina ko mahutini. So gatoro. Oh, okay. Yeah. Anyway, any collaboration maybe na any musician maybe in the future kana waneka? Toto gike na. Azoria kirito. Itondo worship re is a bit sensitive because it's more of personal. Amen. Ona koguo ri were knowledge iria wina iguru ria Ngai kana revelation iria wina iguru ria Ngai tondu worship ici ari ka thini wa revelation we umumenyete ginya ha koguo ni very personal. So ona ndauga ati to tuge ati ni collabo amwaka tukorwo ningi gikiro-ini kingi na mundu that ya kumenya Ngai ndiga yuke gukwira Ngai ni muheani na we urateta na koguo akuhete ki na nduri urakomorarire you know. So you have to no muhako kure gikiro-ini kingi ugikauga ni uguthie collabo in terms of worship weka collabo no muhaka mukorwo ina level egi. Okay, tikuga andu methi but it is very more of personal. Yeah, if I know he is a healer, it is because he has healed me. Kana ni anahonia ni ndumui tamuhonania. Andu ungi uhakuga ni muhonania we I don't know. Okay. Sawa. Thank you so much. Kiugo kia mwisho nigetha tukorwo tukirekereria. Kiugo kia mwisho ko. Yes. Ni ngumwira ati Ngai ni amwendete.
utekurora muthenya na utekurora kiria uragerera ndukanarore wendo wa Ngai nja waku we uri thiini wa Kristo menyo cio ni wendo muiganu wa Ngai ni tondu kiugo kiugite ni demonstrated wendo wake thiini wa Kristo. So being in Christ is in God's love. Wendo wa Ngai ndukoragwo wira-ini waku kana wakorwo ni wadimotwo kana wira wathira umenye ndukarore wendo wa Ngai thiini wa kindu kiu wendo wa Ngai ukirete thiini waku. It may not look so good, but that doesn't mean that he is not a good God. No kwage kwagirira no tikuga ati Ngai ti mwagiriru. Koguo thiini nja waku no gukorwo na mauru no thiini waku gukirite wega mugaciru wa Ngai rwendo rwa Ngai tha cia Ngai. Koguo ndukahoe wiciritie ndakwendete. He loves you so much and thank you so much for tuning in. God bless you so much. Amen. We are grateful. Twakena muno gutucerera. Thank you. Nanda shokia gatho. Igoka tuthathai. Nigoka tuthina mbere guthathai Ngai na ugoka na keyboard na kaboy. Mohariria ni tugoka definitely call. Yes. Thank you. Twathimo muno ni ndungata ya Ngai Lizz Guchuh goko gwa Kameme TV muthegi wa rurire na tugukorwo tugicoka rwimbo-ini 21182 ni namba ya SMS araniria na ithwe kuria Facebook ya PK Karite original thini wa Frank the DJ na Kameme TV Kenya at PK Karite at Frank the DJ at Kameme TV Kenya thini wa Twitter. In the meantime tucoke moko-ini ma kijana kutoka Nairobi. Lizz, let's go.